Maũndũ marĩa tũhĩtũkĩte. Ũĩ wĩ kũrĩkia Tũkamathekera. kuma werũ-inĩ, ũthekagĩrĩra maũndũ marĩa ũronaga wĩ werũ-inĩ. Nĩguo. Karigwo ũrahotaga atĩa wĩ kũu? Kũrĩ maroho mabuataga andũ. Ũndũ wothe wĩkaga rĩ, wĩ mwega kana mũru rĩ, nĩ mũthingi ũkoragwo ũkĩiga. Ũngĩaga gwĩtigithũkania na maroho maya barũthi, ũgũkora ũkũhikia na kana atano na ti kwenda. Hĩndĩ ĩrĩa twarathimwo rĩ, maroho maya makambagĩrĩria kũria atĩrĩrĩ, ĩ mũndũ ũyũ akinyire haha atĩa? Ĩ mũndũ ũyũ akĩrire mĩhaka itũ atĩa? Nĩ tũmũkinyĩre. Niĩ nĩgetha maroho maya ma rejection mambie gũbuata rĩ, he kaũndũ mami witũ anjĩrire, na hau nĩho ndamenyeire atĩ niĩ nĩ kũragwo ndoragagwo. Wamenya thĩna wa kwanyu nĩ gũkwaga gũtherema, rũgama mwanya-inĩ, tharũria magongona macio magiragia mũthereme, na angĩkorwo we nĩ watoririe mbara cia kwanyu, ũrĩa ũgoka thutha waku nĩ agacitoria. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Barũthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we ũtwĩroragĩra nĩ gũ subscribe channel inĩ itũ na gũ share ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe na ũcagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barũthi TV Partners na Barũthi TV Diehards. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. So mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, ndakũnyita ũgeni mahinda mangĩ twacemania haha mĩtambo-inĩ ĩno ya Barũthi wa Thayũ TV, wĩ harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa thĩ, Kenya, Africa na thĩ yothe handũ yarũma, twacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Thengiũ nĩ gũtwenda, thengiũ nĩ gũtwĩrorera, ona thengiũ kũrĩ subscriber o wothe wĩtĩkĩrĩte gũka kũrĩ ithuĩ aga subscribe na toro ũguo akahihinya notification bell, na makĩria ya mothe rĩu ndĩrenda athiĩ ha join. Nĩ njũĩ wĩ subscriber witũ, nĩ njũĩ nĩ ũhihinyĩte notification bell, no rĩu nĩ ngwenda ũingĩre harĩa ha join ũtuĩke mũmemba. Nĩ kũrĩ tofauti ya gũtuĩka fan na gũtuĩka mũmemba. Ta rĩu ona kũrĩ andũ meroragĩra mũbira, andũ acio makoragwo me fans, no hĩndĩ ũtuĩkaga rĩu wewe nĩ wa sign na kĩrabu fulani we wĩ mũmemba. The same thing na golf, no wĩrorere golf no no ũtuĩke mũmemba wa golf. Rĩu koguo rĩ, no twende o nawe ũthiĩ hau handĩkĩtwo join ũ click ũtuĩke mũmemba. Kwĩna memba atatũ a mwanya mũno makĩria thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV. Ũmwe wa memba acio etagwo lifetime membership. Ũcio nĩ mũmemba wa bata mũno makĩria, lifetime member. Na rĩu kwĩna mũmemba ũngĩ ũretwo Barũthi TV partner, ũcio no mũmemba, na Barũthi TV diehard, ũcio no mũmemba. Ũngĩenda gũtuĩka ũmwe wa memba acio, ũkũingĩra hau ũcoke ũrũmĩrĩre mĩtaratara, na ũndũ ũcio nĩ gũkorwo ũrĩ mwega. To gũkorwo wĩ fan, rĩu ũgũkorwo wĩ mũmemba. To ũria ũcio ũngĩ kana nĩ mũmemba, we wĩ mũmemba. Ĩka guo nĩgetha tumagare thabarĩ ĩmwe, ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ĩ na hena kahũa ke haha, kahũa ka mwanya mũno makĩria, kahũa ingĩenda ũnyue tondũ nĩ kahũa karanyuo, na ndiramenya nũ ũroya tũhũa tũu, tondũ atigĩte kaihũrĩte tũhũa haha, rĩu ndĩrona twĩrĩ, ngwĩciria nĩ cama ũrĩa kenaguo rĩu, ta rĩu ngũkora ningĩ ge kamwe, ndiũĩ hĩndĩ ĩyo tũgeka nakĩ. Rĩu rĩ, kahũa gaka ũrona nĩ kahũa gathaka mũno makĩria, na nĩ kahũa actually karetwo 6 in 1. Rĩu 6 in 1 nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ, nĩ ikombe ithathatũ he, nĩ kamwe kahũthĩre ikombe ithathatũ ĩ, kana nĩ tũtukanie tũhũa ta tũtandatũ tũranyuo nĩ gĩkombe-inĩ kĩmwe ĩ. Gĩthũngũ nĩ kĩaritũhire. Rĩu ũcio ti ũndũ ũrĩa wa bata mũno makĩria, wambe ũmenye ka box gaka karoka kena tũ sachets 20. No wega wa kahũa gaka rĩ, nĩ mũingĩ mũno makĩria, tondũ wa mbere kahũa gaka nĩ karororoia ngothi yaku, ĩkororoa na ĩkagĩra. Kahũa gaka ũrona haha nĩ karathambia thakame, tondũ ingredients iria ciĩkĩrĩtwo haha nĩ ingredients cia mwanya mũno makĩria. Kena maca, he nyamũ ĩretwo ganoderma na ginseng extract. Gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ iria ciĩkĩrĩtwo kahũa-inĩ gaka, ũngĩcithoma haha kando nĩ ũkuona. Na toro ũguo tu, kahũa gaka nĩ karathambia thakame, gakeheria toxin na gagathondeka skin yaku ĩgakorwo ĩrĩ njega mũno makĩria. Na toro ũguo, nĩ oho no karongerera mwĩrĩ hinya. Koguo ũngĩgũra kahũa gaka, believe you me, nĩ ũkuona difference thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Karendio ciringi 2500, na ũngĩenda kũreherwo kahũa gaka o harĩa ũrĩ, kũhũra 0722687519, 0722687519. Tũrĩkĩrĩrie kũrĩa Sinai Gardens, ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 35 kuma JKIA, and of course ndagĩka 10 kuma Machakos Junction. Is one of the prime project along Mombasa Road. Sinai Gardens ĩ thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo Konza, Na ĩrĩ ndagĩka igĩrĩ kuma the Konza International Techno City. Thĩ yothe ĩkũrĩte maitho ĩroreire kĩndũ gĩgwĩtwo Konza, and it's because ĩna projects so international. By the way, most of the projects iria irekwo gũkũ nĩ international projects. Ĩrakwo na mwakĩre ũrĩa Dubai yakĩtwo naguo, ĩretwo Smart City. Ũngĩrora by January 2023, a lot of great progress, tondũ Ta wĩcirie wĩikarĩte Ĩnyitanĩirwo nĩ andũ aingĩ mũno makĩria. Project ĩno ĩna ĩka 5,000, nĩ project ĩmwe nene mũno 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 makĩria. Ithuĩ twĩ ndagĩka 2 tu kuma hau project ĩyo ya Konza City ĩrĩ. Ũrakĩra barabara ũkaingĩra mita 800 ũgatuona. Koguo kuma Mombasa Road gũka harĩa tũrĩ nĩ mita 800, kuma Konza City harĩa ĩrĩ gũka harĩa tũrĩ nĩ ndagĩka 2. Project ĩyo nĩ ya 50 by 100 in size. Twakwenderia mirioni 1 cash, na installment tũgakwenderia 1,050,000. Deposit ũigĩrĩre ciringi 200,000, and of course icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Na ndũkariganĩrwo, mũndũ wa cash nĩ tũkũheaga duration njiganu ya kũhota gũtũma mbia icio, tondũ nĩtũĩ nĩ nyingĩ. Koguo twakũhe ihinda rĩa mweri 1 kuonania we wĩ mũndũ ũrarĩha cash. Oya namba yakwa na ya Alfred, ũka inbox nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Namba yakwa nĩ 0798008008, 0798008008, kana ya Mr Alfred 0706002338. Wĩtie mabu ya Konza Sinai Gardens, ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Na no tũthiĩte biũ, ũngĩtũmĩrwo mabu nĩ ũkuona andũ no maraigĩrĩra, andũ matirĩ na wasiwasi. Ĩno nĩ project ng'eni, nĩ project njerũ, nĩ project nene, nĩkĩo andũ matarĩ na wasiwasi, tondũ ndũngĩigithia na project nene coka ũkorwo na wasiwasi. Ta wĩcirie wĩikarĩte handũ hahoreru wĩ gwaku nyũmba, ũtegweterera landlord akũgũthagũthĩre mũrango. Ngari yaku ĩkarara handũ hega hena ũgitĩri wa kũigana, na gwakinya nĩ toro ũgakoma wega ũtarĩ na matarania. Nĩkĩo Sinai Gardens Konza, project ĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties, ĩrĩ ya mwanya, ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 2 kuma Konza International Techno City, ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, na ndagĩka 50 kuma JKIA. Gũkũ twĩna mburoti cia 50 by 100 cia ciringi 1 mirioni na installment ciringi 1,050,000. Deposit nĩ ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer, gũra mburoti 2 wehererio ciringi 100,000 cash money, na ciĩna title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 warie na Barothi kana Alfred 0706 00 2338. Hekalu Properties, Farm Foundation. Kena cama, by the way, no tigahũa. Karibu sana, mchungaji. Asante sana. Ĩ, ngwĩhoka nawe nĩ wekĩrwo gaku. Ĩno nĩ ndekĩrwo gakwa haha. Ũrakaigua atĩa? Hey, kena cama mũno. Bas, no rĩu kiugo kĩna cama makĩria, na nĩkĩo twakũrehera. Nĩguo. Ĩ, karibu sana nĩgetha ũtũhe kiugo. Ĩ, nĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Na nĩngũririkana wega twatigĩire ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩrango. Mĩrango. Ĩ, na he testimony tũramaheire last week, na ũndũ ũcio ũramahutia na njĩra nene mũno makĩria. Ĩ, na no ngũmera atĩ testimony yaku ti atĩ nĩ ĩthirĩte. Ona maiga atĩ nĩ tũratheka. Ĩ, makarigwo nĩkĩ mũratheka. Atĩ nĩkĩ tũrathekia. Na testimony ĩyo nĩ nditũ. Nĩ maũndũ marĩa tũhĩtũkĩte. Oi, wĩ kũrĩkia Tũkamathekerera. kuma werũ-inĩ, ũthekagĩrĩra maũndũ marĩa ũronaga wĩ werũ-inĩ. Nĩguo. Karigwo ũrahotaga atĩa wĩ kũu. Ĩĩ. Ngai ndarutaga mũndũ thĩinĩ wa magerio. Nĩguo. Aheanaga hinya wa gũtoria magerio. Wow, nĩguo. Rĩu ũmũthĩ nĩ wakũnjĩra tũgũthiĩ na mbere na testimony kana tũgũcoka maandĩko-inĩ? Na testimony ici no cigũtũma bado wĩtigĩre Ngai. Nĩguo. Na toro ũguo tu nĩgetha wĩyũmie rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ magerio nĩ maingĩ kũrĩ andũ arĩa marĩ hakuhĩ nake. Nĩguo. No mothe no marĩhotaga, kana mũndũ no arĩhotaga kũmatoria, nĩ tondũ matikaga. Ngwĩciria tũcũthĩrĩrie harĩa twatigĩrĩire, tondũ andũ nĩ makoretwo mũno makĩhũrĩra thimũ, angĩ magakorwo makĩĩtĩkĩra, makanjĩra, "Pastor, maũndũ maya nĩ twekire." Ĩno ndĩaragia na mũtumia ũngĩ, akanjĩra onawe nĩ atwarĩte mbeca kaburi-inĩ ka harĩa Thĩka, atũmĩtwo ahũthĩkĩte nĩ caitani. Na rĩu andũ makoretwo metĩkĩrĩte mũno, andũ makahonoka kiumia gĩkĩ mamenya ũhoro wa ma. Koguo ngwĩciragia tũthiĩ na mbere na kũcũthĩrĩria mĩrango ĩno ya mĩthingi, arabu nĩ tũgũcũthĩrĩria na thĩinĩ tũrore maroho, tondũ ngwĩciria tũkoretwo tũcũthĩrĩirie mĩthingi. Na barothi, ũndũ wothe wĩkaga rĩ, wĩ mwega kana mũru rĩ, nĩ mũthingi ũkoragwo ũkĩiga. Either kana nĩ maũndũ mega ũreka kana nĩ moru. Na mũthingi ũcio rĩ, nĩguo ũka ũga korwo yani kana ũgabanga ũrĩa ũgaikara kana ciana ciaku ũrĩa igaikara. Tondũ ndũngĩiga mũthingi wa njohi ũtuĩke ciana ciaku ikagetha maũndũ mega matangĩtigithũkania na mũthingi ũrĩa maroho marĩa megũka mũthingi-inĩ ũcio rĩ, nĩmo megũtũra mahinyĩrĩirie ciana ciaku. Kabla barothi tũthiĩte na mbere, he maũndũ Ngai akoretwo anjarĩirie irio na ũmũthĩ, na ngwĩciria kĩgongona gĩkĩarehirwo haha nĩ Ngai na bata wakĩo nĩ kĩrehe andũ na gĩkũre andũ na kuma maũndũ-inĩ marĩa kĩragerera. Koguo nĩ ngwamba gũtĩa Barothi wa Thayũ TV, tondũ toro ũguo we no mĩkui oro ũguo toro ũguo, no andũ arĩa othe mokaga haha rĩ, mokaga na kiugo kĩa mũndũ, rĩngĩ nĩ mũndũ ũmwe Ngai aratũma atũmane kũrĩ o. Na Ngai mũthenya wa ira akĩnjarĩria, akĩnjĩra he mũtumia ũkoretwo agiĩkĩte, famĩlĩ ĩno ĩkoretwo ĩgiĩkĩte, ndimoĩ niĩ. Akĩnjĩra famĩlĩ ĩno barothi ĩkoretwo ĩgiĩkĩte nĩ mwana wao na mamũgeretie thibitarĩ ciothe na ikarema. Na Ngai akĩambia kũnjĩra mwana wao kĩrĩa arwarĩte rĩ, ena thĩna wa ngothi, ngothi ĩgatan ĩkambia kũhana ta ĩrabutha na ĩgacoka ĩkambia kuma mahira. Na Ngai akĩnjĩra famĩlĩ ĩno ĩgeretie maũndũ mothe ĩkaremwo, niĩ ndimoĩ, no Ngai akĩnjĩra famĩlĩ ĩno nĩ ekũheana ũhonio wayo. Koguo nĩ ndetĩkia famĩlĩ ĩno nĩ ĩgũcũthĩrĩria haha na nĩ ĩgwĩtũra mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai ũcio ũraririe thĩna wao barothi nĩ ekũheana ũhonio wao. Wa kerĩ, mũndũ ũngĩ Ngai aranjĩria mũthenya wa hwaĩ ĩno, ndinakoma toro wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, Ngai aranjĩria he mũndũ wambĩrĩirie kambuni yake ya kwendia maĩ, gũthondeka maĩ. Niĩ ndimũĩ, no mũndũ ũyũ nĩ akoretwo acitũragũrĩte na kambuni ĩno, kambuni ĩno ĩkaremwo, akageria maũndũ mothe, no kambuni ĩno rĩ yakuamire oro ũguo nginya maĩ me thĩinĩ na ndĩrĩ kĩndũ ĩtarĩ. Ambĩrĩirie kambuni yake na kambuni ĩno rĩ ĩkĩnyitwo nĩ rũhuho thata, ndĩrĩ kĩndũ yendagia. Na nĩ ndĩramenya mũndũ ũcio rĩ, tondũ Ngai ndangĩhena mũndũ ũtarĩ ho rĩ, nĩ aratwĩrorera. Ndoka gũtangatha kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na Ngai ona thĩna waku rĩ, nĩ kũũnina ũninaga. Ngũtangatha atĩ kambuni ĩyo kuma ndagĩka ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere na nĩ ĩgũtuĩka kĩrathimo harĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Koguo tũgũcũthĩrĩria igũrũ rĩgiĩ maroho, na kwĩ maroho ũrĩa barothi mabuataga andũ. Wahota kuona thĩinĩ wa famĩlĩ kwĩ roho wa kũhikania, ũkoraga kũndũ kũu rĩngĩ kwĩna kũhikagio atumia atatũ. Ũngĩaga gwĩtigithũkania na maroho maya barothi, ũgũkora ũkũhikia na kana atano, na ti kwenda ũrĩthiaga ũkoria mũirĩtu, rĩngĩ mũgaikara na mũtumia ũcio mwaka mũgima, kĩũndũ gĩkĩ rĩ gĩgagũcokerera, gĩkambia gũkũgia nĩgetha ũkore wĩna atatũ na wĩna ana. Rĩngĩ kwĩ famĩlĩ ikoragwo barothi ikĩgio nĩ roho wa thĩna. Ona wageria maũndũ mothe, wageria mbeca ciaku, ũgakoraga famĩlĩ ĩrĩa rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩratherema. Nĩkĩ? Nĩ tondũ kũrĩ maroho mabuataga andũ. Na nĩ ũgũthomera thĩinĩ wa Thama 14 kwambĩrĩria hau 5 nĩgetha twambĩrĩrie. Exodus. Exodus 14 kwambĩrĩria 5. Exodus 14. Mwari wake? Wa 5. 14 kwambĩrĩria 5. Nake mũthamaki ũcio wa Misiri akĩĩrwo andũ acio nĩ morĩte, nayo ngoro ya Firaũni o na cia ndungata ciake ikĩĩricũkwo cieciria ũhoro wa andũ acio. Makiuga atĩrĩrĩ, Ĩ rĩu-rĩ, sorry, ũndũ ũyũ tweka nĩ ũrĩkũ? Twareka andũ a Isiraeli mathiĩ matige gũtũtungatĩra. Twareka andũ a Isiraeli mathiĩ matige gũtũtungatĩra. Nake agĩthondekithia ngaari yake, akĩmahaarĩria, agĩtwarana na andũ ake. Agĩgĩthiĩ na ngaari 600 thure, o na ngaari ciothe cia Misiri, nacio ngaari icio ciothe ciarĩ na akaburu acio. Barothi, ũngĩthoma hau twathoma, rĩrĩa Aisiraeli rĩ marekereirio kuma Misiri rĩ, nĩ kũrĩ na maroho maya mamabuataga, makĩambĩrĩria kũrania atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ atĩa tweka andũ aya rĩ maga gũtũra merĩ ngombo citũ nĩkĩ, maga gũtũra matũra, marega gũtũra matũtungataga nĩkĩ? Tondũ kwĩ maroho ta maya barothi matũraga matũbuataga thĩinĩ wa famĩlĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twarathimwo rĩ, maroho maya makambagĩrĩria kũria atĩrĩrĩ, ĩ mũndũ ũyũ akinyire haha atĩa? Barothi, mũndũ ũyũ athire mũrĩmo atĩa? Maroho maya makaiga atĩrĩ, nĩ abuatwo, nĩ akinyĩrwo. Kuonania thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩ, kwĩ maroho ta maya barothi matũraga magiaga andũ. Maroho gakora nĩ maroho maũndũ mekirwo nĩ baba wanyu, maroho maya mekire atĩrĩ, magatũra makũbuataga. Nĩ maũndũ mekirwo nĩ aciari aku, maũndũ maya rĩ magatũra makũbuataga. Barothi, mbere ya tũingĩrĩte rũgano haha, he testimony itarĩ ndaciana mũndũ yakwa, itarĩ ndaria na mũndũ, na nĩ ngũmĩaria haha. Ah, niĩ nĩgetha maroho maya ma rejection mambie gũbuata rĩ, he kaũndũ mami witũ anjĩrire, akĩnjĩra ndagũciara rĩ, nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa warĩ kuo rĩ, niĩ ndeciririe gũkũraga na ngĩoya maĩ ngĩkĩra ndoo. Ndekĩra maĩ marĩa ndoo rĩ, ngĩgũikia ndoo nĩgetha ũkue. Ngĩcoka ngĩthiĩ kwa neighbor nĩgetha ndikone ũgĩkua. No ũndũ ũrĩa wamakirie mũno rĩ, atĩ auma estate akora ndakua rĩ, akorire atĩ niĩ ndoo nĩ itĩkire na maĩ, nĩ gũthaka ndĩrathaka na maĩ. Na mami nĩ atũrĩte anjĩrĩte nĩ ngenda kũmenya kĩrĩa ũgatuĩka we. Na ũndũ ũcio akĩwĩtigĩra mũno, akiuga na ndakanjũraga rĩngĩ na ndakageria. Ũngĩrora wone barũthi kĩrĩa kĩabuata nĩ kĩ? Nĩ rejection. Na tondũ kwĩ mũndũ wambĩrĩria rejection, roho ũyũ nĩwaingĩra rĩ, kĩrĩa gĩgũtũra gĩbuatĩte rĩ, nĩ maroho maya ma Farao maya makinyagĩra andũ. Mũndũ ũyũ kĩndũ kĩa mbere nĩ kwahingũrirwo mũrango wa rejection. Koguo kĩrĩa ngwĩka rĩ, ngũtũra ndĩmũbuatĩte naho. Wende kũnyia barũthi nĩ andũ aigana kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ mabuatagwo nĩ maũndũ ma mũthemba ta ũyũ? Nĩ andũ He mũndũ rĩrĩ, he mũndũ njĩrĩ weka interview back then ndĩ radio-inĩ, na akiuga aramenyire e mũnene kĩrĩa gĩatũmire abuatwo nĩ rejection, tondũ we nĩ kwambũtwo ambũtagwo nĩ mamu wao. Abortion ĩkĩrega gũthiĩ through agĩciarwo, koguo atũire arũmĩrĩirwo nĩ rejection kuma hĩndĩ ĩyo. No rĩu acokire gũka kwĩrwo e mũnene nginya akĩmena nyina aigua. Niĩ na nĩ nderirwo nĩ cũcũ witũ. Cũcũ witũ makĩambia gwĩka atĩ nginya mami witũ akĩmaka, akĩmũria nĩ atĩa wamwĩra. Na hau niho ndamenyeire atĩ niĩ nĩ kũragwo ndoragagwo. Kĩrĩa kĩahonokirie nĩ Ngai. Na ndũngĩ imagine mwana wa mũthenya ũmwe atĩ ũrĩa ndoo yekĩrirwo maĩ, ĩiyũrĩte maĩ na ngĩikio, na ũrĩa ndoo yagũire na maĩ. Ĩno maandĩko maigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation, na wale araika arĩa marangagĩra maĩ, tondũ kũrĩ araika makoragwo maĩ-inĩ na nĩo mahonokirie. Na barũthi ndatũrĩte nduabuatĩtwo nĩ roho ũyũ wa rejection, tondũ kwĩ maroho ta maya matũraga mabuataga andũ. Maroho maya makombie kuga ĩ mũndũ akĩrire mĩhaka itũ atĩa, nĩ tũmũkinyĩre. Ĩ mũndũ agĩire mbeca atĩa, nĩ tũmũkinyĩre. Ĩ mũndũ ũyũ athire mũrĩmo atĩa, nĩ tũmũkinyĩre. Na nĩkĩo wonaga barũthi kwĩ andũ nginya me mũrĩmo, no kĩrĩa kĩramagia rĩ, nĩ maũndũ marĩa ma kwao, tondũ maroho maya rĩ, matirĩ mahota kũmatoria, matiamatoririe, matũraga mamabuataga. Kwĩ andũ mabuatagwo nĩ maroho ma mathirĩ, ũgakora nginya family ĩno rĩ, ndĩhikaga na ndĩhikanagia ta gwitũ, no ũgakora nginya maroho marĩa rĩ, nĩ moĩ, tondũ mendaga matũre ũtũre wĩ ngombo rĩ, marigagwo atĩrĩrĩ, ĩ mũndũ wahikanirie atĩa? Na ningĩ ũrona ihiko nyingĩ barũthi itũrĩte na ruo na igatũra na maithori, tondũ angĩkorwo mamu wanyu ndatoririe kĩhiko, barũthi wĩna mbara ya kũrũa. Ũngĩona kwanyu, ũrore na maitho maya ma ũngai, wone thĩna ũrĩa wĩkuo. Barũthi, kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ kũũcugurikĩra, tondũ waga gũcugurikĩra thĩna ũyũ, barũthi, nĩ ũkarũa na ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku. Koguo andũ a Ngai, ti kahinda ga gũikara ũguo. Nĩ tũrĩ na wĩra wa kũruta, nĩ tũrĩ na maũndũ ma kũhoera. Wamenya thĩna wa kwanyu nĩ gũkwaga gũtherema, rũgama mwanya-inĩ, tharũria magongona macio magiragia mũthereme, na nĩgetha mũtũrĩre waku na ciana ciaku ikarekio. Ndĩrerire andũ kanitha-inĩ ira, barũthi, mũndũ ũrĩa wetagwo Goliathũ, ũrĩa woragirwo nĩ Daudi, nĩ gwacokire gũkĩgĩa na Goliathũ ũngĩ wa kerĩ, ũrĩa wacokire kũragwo nĩ mũriũ nĩ brother ya Goliathũ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twatorie roho ũmwe, barũthi, nĩ kũrĩ roho ũngĩ naguo ũciaragwo. Na angĩkorwo we nĩ watoririe mbara cia kwanyu, barũthi, ũrĩa wĩ kuo, ũrĩa ũgoka thutha waku nĩ agacitoria. No angĩkorwo nĩ ciegũtoririe, ũrĩa ũgoka thutha waku na ciana ciaku no ikamotoria, no igatorio. Koguo nĩ tũrĩ twĩtĩtwo mũtũrĩre wa mbara, barũthi, na twahonoka ti oro ũguo. Ĩno maandĩko maigĩte kwanja twĩ thigari, na mũthigari wĩra wake ti gũikara oro ũguo. Mũthigari wĩra wake nĩ kũrũa. Rũa nĩ ũndũ wa famĩlĩ ĩyo. Maroho mau makũbuataga nĩkĩ gĩtũmaga makũbuate? Tondũ maroho matingĩkũbuata oro ũguo, aca. He kĩrĩa matũmaga makũbuate, na he mũrango to ũtwarire naguo wahingũrirwo. Kĩndũ kĩa mbere, no nginya ũngĩgeria kũũhinga mũrango ũcio. Na tũtikwaria ũhoro ũrĩa tũngĩka, tondũ nĩ ngoretwo ngĩũrio ciugo ici haha. Nĩ ngũka gũcokia ciugo ici, ciũria ici. Kwĩ maroho mabuataga andũ, maroho ma kũnyua kwa barũthi magũbuatire nginya kũrĩa wathire. Maroho mangĩ marakũbuata, ũgakora nginya wagĩrĩire gwĩka ũndũ ndũrathiĩ. No ũngĩtuĩria mũno, maroho maya nĩmo marũaga na aciari aku. Tarĩu angĩkorwo mamu wanyu ndatwarire kĩhiko, famĩlĩ iria ciĩ haha iratwĩrorera, we wĩna wĩra wa gũtetera kĩhiko gĩaku. Gĩaku no nginya kĩwak. No nginya kĩwak. We menya, no ũngĩga kwĩmenya, ũrĩkoraga maroho marĩa nĩ maragũkinyĩra, nĩ marakũbuata, barũthi. Ĩ koguo kĩrĩa kũrabatara, wĩna wĩra wa kũruta. Na niĩ kĩo ndaigire ndarũgamire mwanya-inĩ ngiuga na niĩ nĩ niĩ Musa, o ta ũrĩa twaigire, niĩ nĩ niĩ Musa wa gwitũ, nĩ ndamenya kĩrĩa kĩrĩaga thĩinĩ wa family itũ, ngũrũgama mwanya-inĩ na ndũe nakĩo nĩgetha ciana ciakwa itikarũa na kĩrĩa kĩroga hamwe naniĩ, itikarũa na kĩrumi kĩu, itikarũa na rejection, tondũ hĩndĩ ĩrĩa warũa nakĩo rĩ, barothi, tareke ngwĩre ũndũ ũngĩ. Ũngĩgũra ngari rĩ, ciana ciaku itigastruggle kũgũra ngari. Nĩkĩ? Tondũ kĩhinga kĩu rĩ, we nĩ wagĩtũgũta. Rĩu ciana ciaku rĩ, igakora kũndũ kũrĩme, igoka igereire. Ũngĩtoria kĩhiko rĩ, ciana ciaku itikarũa mbara ĩrĩa ya kĩhiko, tondũ we nĩ wamĩrũire. Ciana ciaku itigastruggle kĩhiko-inĩ, ũgakora maũndũ macio rĩ, iroka ithiĩte thuru. Mwathani akumio. Ũngĩaga gũtoria, ũgakora ciana ciaku kĩũndũ kĩrĩa ũtatoririe rĩ, nĩkĩo kĩrarũa nakĩo. Nĩ kĩracikarĩra. Nĩ kĩracikarĩra. Na ũngĩaga kwĩmenya, na nĩkĩo ngwĩciria thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaria akiuga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩtira maitho na ngĩcũthĩrĩria. Maitho maya, barũthi, mationaga maũndũ mothe, na nĩkĩo kwĩ kĩndũ gĩtagwo jams, ona gĩkũhe haha matingĩona. Nĩgetha wone kĩrĩa kĩrarũa nawe, ũbataraga kwamũkĩra maitho ma Ngai. Cũthĩrĩria, nyitithania maitho maku na Ngai, wone ũrĩa Ngai arenda wone, wone kĩrĩa kĩrarũa nawe, nĩgetha ũhote kũrũa nakĩo, tondũ waga gũgĩtoria, barũthi, no gĩgatoria ciana ciaku. Atĩ he mũndũ oigire thikũ ici tũikaraga maica spiritual, maũndũ mothe nĩ spiritual. Akĩrĩ guo kamũndũ ka mũndũ akĩrĩ roho, na tũikaraga thĩinĩ wa thĩ ya maroho. Atĩ ũngĩmenya atĩa nĩ wohetio mbere yaku? Thamiri nĩ ĩgũkwĩra. Thamiri- We ndũrĩ mũndũ wa kawaida, ndũrawakĩra mũndũ wa na igũrũ. Tareke ngwĩre kaũndũ haha. He ndairwo mbeca cia ndaiyĩtwo mbeca cia tũgĩaka CCI Dandora, ngĩiywo 700,000. Gũkũ kwa mũhunjia. Kwa mũhunjia, kwa Reverend Kefas, ngĩiywo 700,000. What do you mean? Ngĩiywo 700,000 cia kanitha, no tũgĩcoka na ndaiywo nĩ mũhĩndĩ. Hĩndĩ ĩno mũraka? Hĩndĩ ĩno tũraka haha Kombo Mũnyĩrĩ. Na mũndũ ũyũ rĩ, aikia mbeca icio mũhuko na ndona nĩ magayana, no thamiri yakwa kumanagia na hau ĩkĩgiĩka, ĩkĩgiĩka, ĩkĩgiĩka. Ndũnamenya ũrĩa meka, no he ũndũ wona meka. Ndũnamenya nĩwe maiya. Rĩrĩa maire nĩguo ndamenyire andũ aya nĩ manjia. Thamiri yaku ĩkĩnjĩra andũ aya nĩ manjia, nĩ manjia. Na thamiri ya mũndũ ĩ muoyo mũno. Angĩkorwo thamiri yaku nĩ ũmĩathĩkagĩra, no tũrĩoka kũkĩaria ũhoro wa thamiri. Thamiri ũngĩkũiguithia mũno, waga kũmĩathĩkĩra, nĩ gũkua ĩkuaga, ĩkagĩa kĩronda, ĩgacoka ĩgakua. Rĩu rĩ, ngĩigua mũndũ ũyũ rĩ, aca, kũringana na ũguo ndamwona, mũndũ ũyũ no nginya agĩkorwo nĩ anjia ĩno. Thamiri yakwa ũrĩa yanjĩrire ndĩmwĩre tũingĩre haha tũrĩe gathamaki. Ndageria kũrĩa thamaki ũguo na gakima, ndaririkana mbeca cia Reverend Kefas 700,000 nĩ ciathiĩ, ngima ĩkĩaga kũrĩka. Ngĩmũnengere hakiri ciakwa ndamũrie reke ndute mbeca haha njũke ndĩhe. Imagine, Ngai ani directire harĩa ndathiĩ kũiga, harĩa ndamwĩra tũthiĩ tũrĩe nĩ thoko ĩno ya nĩ thoko ĩno ĩ haha Jogoo Road. Borithi nĩ ya Sauli Moyo. Ngĩteng'era Sauli Moyo, ngĩthiĩ ngĩka na borithi, ngĩmwĩra niĩ nĩ ndaiywo, nake mũndũ arageria kũra na hoka jam, ngari cia mũhingĩrĩria, tũkĩmũnyita na nĩ thamiri na ndi ũndũ njũĩ, ngĩmũtwara Sauli Moyo. Ĩ nĩũĩ nĩguo cuma iria twagũrĩte twanetwo cuma itarĩ cio kanitha ũyũ ndĩngĩarĩkire. Kai. Tũkaneo tũcuma tũũ twa gũcina ndirica na na tũkwendaga cuma cia kũgita, na gũtirĩ nduru yorire nĩ ũndũ wa Ngai. Rĩu ndahũragĩra Reverend Kefas ndĩmwĩrage, cokia cuma icio, na nĩ cigũikũrũkĩte, cokia cuma icio, ti njega, nĩ tũtunyirwo. Kai. Cuma igĩcoka, na kumanagia na hau tũkĩroka ikĩrara borithi-inĩ ya Sauli Moyo, tũkĩroka kwa harĩa Kombo Mũnyĩrĩ kwa mũhĩndĩ, na agĩtũcokeria mbeca citũ 700,000 marĩ ma Tũmahoti kwenda nginya cuma. Nginya cuma tũtikwenda, twathire kũgũra kũngĩ. Tareko tige thamiri na Ngai gũkwarĩria. Koguo nĩ ndiru mahũraga. Nĩ ndiru yahũragwo, na nĩ bundi ũrĩa twahete wĩra wa kũgita nĩwe watũcorithĩtie ũguo, na yarĩ kĩũndũ kĩngĩatũmire nginya Reverend Kefas amene nginya gũkua, tiga nĩ Ngai wonire ndikũgwa magĩrĩ-inĩ maya. Wenda kũnjia nĩ andũ igana maroho ta macio mamũbuataga na menjera tũhũ nĩ ũndũ wa maũndũ matekire. Thamiri nĩ yaragia. Kwĩ maroho ta maya makinyaga. Thamiri nĩyo yakwĩra. Thamiri nĩyo yanjĩra, na Ngai akĩambia kũnjĩra ekĩra ũndũ. Niĩ barũthi, Ngai angĩkĩra ũndũ thĩinĩ wakwa, kĩndũ kĩa mbere nyambaga na ũndũ mũru, nyambagia kwaga thayũ. Tau ndahota gũkira ũguo na ndĩ haha, no nĩ ngũhota kũmenya wĩra-inĩ wakwa ũrĩa kũrathiĩ. No ũguo nĩguo Ngai endaga tuoparĩtage na spiritual, tondũ ithuĩ twĩ roho. Niĩ thamiri yakwa ĩngĩambia kũnjĩra ũhoro wa wĩra-inĩ gwakwa ũrĩa kũrathiĩ, hiũkaga ihenya. Ĩngĩambia kũnjiguithia ũhoro wa kanitha, nyambagĩrĩria rĩu kũmenya kwĩna ũndũ ũrathiĩ. Ũguo nĩguo Ngai endaga tũoparĩtage. Ĩĩ, mwĩrĩ wage hinya gũkĩra roho, roho wambarare. Ngwĩciria mũrango ũcio ũngĩ tũgũcũthĩrĩria nĩ mũrango wa kĩrumi. Kĩrumi. Kĩrumi nĩ mũrango. Na angĩkorwo he kĩndũ kĩgiĩtie andũ barũthi nĩ kĩrumi. Na kĩrumi eh, to mũndũ wothe ũngĩgũtigĩra kĩrumi. Kĩrumi nĩ tũgũkĩrora na, na, na mĩena ĩtatũ. Kĩrumi nĩ kĩ? Kĩrumi nĩ mwario wothe ũngĩario mũgarũ nawe. Nĩ kũrĩ kĩrumi kĩa Ngai, nĩ kũrĩ kĩrumi kĩa mũciari, na nĩ kũrĩ kĩrumi kĩa mũhunjia. Kwĩna kĩrumi kĩa mũciari, kĩrumi kĩa Ngai na kĩrumi kĩa mũhunjia. Ĩĩ. Na ngwenda twambe tũcũthĩrĩrie kĩrumi kĩa Ngai. We, haya. Kĩrumi mĩthemba ĩtatũ. Kĩrumi nĩ mĩthemba ĩtatũ. Ĩĩ. Arabu rĩ, Ngai nĩ wa kĩhoto mũno barũthi. Nĩgetha Ngai rĩ, aigaga kĩrumi na akaiga kĩrathimo, we ũcagũre kĩrĩa ũkwenda. Wacagũra kĩrumi nĩ kĩhoto gĩaku. Nĩguo. Wacagũra kĩrathimo kĩu nĩ kĩhoto Ũndũ gĩaku. opposite ya kĩrumi nĩ kĩrathimo. Nĩ kĩrathimo. Rĩu no ũhote gũcagũra maũndũ marĩa ũkwenda tondũ Ngai nĩ wa kĩhoto. Nĩguo. Na nĩ ngwĩciria nĩ ũgũthomera no tũcũthĩrĩrie thĩinĩ wa Genesis Kĩambĩrĩria. Kana tũtige na hau Deuteronomy 23:23. Haya. Thama. Deuteronomy, o gũcokereria Maathani ti thama. Ah, pole, Thama nĩ nĩ Exodus. Gũcokereria Maathani 23:23. Haya. Ĩroiga atĩrĩrĩ. Ũndũ ũrĩa warĩtie ũkoima kanua gaku nĩ ũkaũmenyerera. Ũkĩrute ngũkĩrĩte ũkĩrĩte kĩndũ gĩa kũrutwo na kwĩyendera o ta ũrĩa werĩire Jehova Ngai waku na kanua gaku atĩ nĩ ũkaruta. Ĩno nĩ ĩno ĩno ĩno- ũyũ nĩ mwĩhĩtwa. Ũndũ wothe warĩtie na kanua gaku rĩ, no nginya ũkaũhingia. Sure. Tondũ ũndũ ũcio rĩ, tiwe we mwenyewe wa gwĩkĩra. Sure. Na angĩkorwo he kĩndũ andũ kĩtũhĩngĩcaga barũthi rĩ, no nĩ ngũka kwaria haha ũguo rĩ, nĩ maũndũ marĩa rĩngĩ twanaerera Ngai hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩna-inĩ. Barũthi andũ nĩ mehĩtaga twĩ thĩna-inĩ. Mwathani ũngĩkandeithia, Mwathani ũngĩkanginyĩra hau, niĩ nĩ ngeka ũndũ, nĩ ngeka kĩũndũ, na ũgacoka kũrega gwĩka. Rĩtwa rĩa Ngai rĩkumio. Ũndũ ũcio rĩ, na nĩ warĩtie na kanua gaku rĩ, no ũkorwo wĩ mwĩhĩtwa, na ũndũ ũcio wage kũũhingia rĩ, Ngai ndangĩkena nĩ ũndũ wa mũthemba ũcio. No nginya ũndũ wothe twaria rĩ, tondũ ti ithuĩ twatũma twarie, nĩ Ngai wareka twarie. Ũndũ ũcio no nginya tũũhingagie. Wende kũnjĩra, barũthi nĩ andũ aigana twĩhĩtĩtie ũguo, twanerera Ngai kĩndũ, o Mwathani no ũngĩgatũrathima, nĩ tũgeka ũũ, Mwathani, gũtirĩ ihoya rĩngĩ rĩa njĩraga, njiguaga andũ atatũ metigĩrĩte Ngai tondũ ndanohwo, mũndũ wĩ njera na mũndũ mũrwaru. Andũ erĩ kwanja, mũndũ wĩ njera na mũndũ mũrwaru wĩ thibitarĩ. Andũ acio mahoya marĩa mahoyaga makĩhĩtagĩra Ngai mĩhĩtwa. Mwathani ũngĩkanduta gũkũ njera, Mwathani ngũtũra ngũtungatĩire, ũgacoka ũkarega gwĩka na ũguo. Mwathani ũngĩkahe mũciĩ, nyone ndĩ na mũciĩ, Mwathani nĩ ngagũcokeria ngatho. Ũndũ ũcio rĩ, ũgatũma ũgacoka ũkarega gwĩka ũguo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩkumio. Ũndũ ũcio wahota gũtũma Ngai atũre arakarĩtio mũno nawe ũtarĩ weheria ũndũ ũcio. Na he mũndũ wĩtagwo Daudi thĩinĩ wa Psalm 66. We mwenye oigire atĩrĩ, rĩu Mwathani nĩ tondũ wa gwĩka ũguo, niĩ ngũka rĩu nyũmba-inĩ yaku na njũke na gatũrũme karĩa kanoru mũno, nĩgetha ngũrutĩre ndĩ ta igongona. Hĩndĩ ĩrĩa Daudi arorire akĩona maũndũ marĩa Ngai ekĩte thĩinĩ wake, akĩona rĩu Mwathani kĩrĩa ngwĩka, no tondũ nĩ ũhingĩtie maũndũ maya, rĩu ngũruta ndũrũme ĩrĩa noru mũno ĩta igongona, njoke ngũnengere rĩ igongona rĩa gũcokia ngatho. Na barũthi okwa he kĩndũ Gĩtũrigaga nĩ gũcokia ngatho. Mama twĩragĩra Ngai ũndũ, no Ngai ahingia ũndũ ũcio rĩ, tũgacoka tũkariganĩrwo nĩ atĩa Ngai ekire. Rĩngĩ ona twarĩa ũguo, rĩngĩ twarĩragĩra Ngai, Mwathani tũhe wĩra, twĩna Mwathani tũhe wĩra, Ngai agĩtũhe wĩra ũcio, no Ngai atũhe tũkĩriganĩrwo, ona tũtirĩ twacoka kwĩra Ngai nĩ wega. Hau nĩho andũ aingĩ makwamĩire. Hau nĩho barothi, tareke ngwĩre, ndokire gũkũ ngĩhoera mũtumia mwana wake worĩte, wanjĩte rĩrĩa wanjĩtire, mwana wake orĩte mĩaka 23 atarĩ a mwana. Ndamũhoera rĩ, na mũtumia ũcio, na nĩ njĩra andũ tiga kwenda kũiga mwĩhĩtwa ũramenya ndũkahinga, tondũ nĩ ũru, nĩ thĩna. Ndamũhoera mũtumia ũcio nĩ aririe maũndũ maingĩ, ngĩmwĩra tiga kwenda kuga mĩario ta ya mũthemba ũcio, kiuga mwana ũcio angĩoneka niĩ maũndũ marĩa ngwĩka, maũndũ marĩa ngeka, maũndũ marĩa ngeka. No mwana agĩcoka akĩoneka. Balothi, thimũ ĩrĩa ahũrĩire hingo rĩguo ndakaga kanitha hĩndĩ ya Covid, akĩnjĩra nĩ tũcokerie Ngai ngatho, mwana ũrĩa ũrorĩte mĩaka 23 nĩoneka. No kumanagia na hau nginya ũmũthĩ, na njĩrie ngoka kanitha-inĩ na ndirĩ ndamwona nginya ũmũthĩ ũguo, no nĩ ndakĩmuonire TV-inĩ ĩmwe agĩcokia ngatho, no akĩriganĩrwo ti TV ĩyo. Kĩgongona. Nĩ kĩgongona kĩrĩa kĩamwarĩrĩria. Barothi, nĩ andũ igana manerĩra Ngai maũndũ? He maandĩko ndathomire itangĩririkana me haĩ. Moigaga atĩrĩrĩ, nĩ kaba ũngĩkira. Reke ngũtarĩrie nĩ kĩrĩa Gũkĩra kwaria ũndũ ũcoke wage kũhingia. Gũcoka kwaria warie ũndũ wage kũhingia, kaba ũngĩkira, tondũ maandĩko rĩ maigĩte atĩrĩ, Ngai ũndũ ũcio waiga rĩ, ndagatiga gũkũria nginya ũkahingia ũguo waigire. No ũtũre na thĩna nĩ ũndũ weranĩire. No ũtũre na thĩna nĩ kĩndũ weranĩire. Angĩkorwo thĩinĩ wa mũhĩrĩga witũ wa Gĩkũyũ ũngĩkĩaga kũneana indo ciao. Tiga ta kũneana indo. Ũrothiĩ ũtice mũciari ũmwĩre na nĩ ndĩkũgũrĩra gabuti, ũcoke ũthiĩ ũkire na ũriganĩrwo. Kaba ũngĩakirire, ũkagũre ũtware, gakũgĩra nginya Nairobi. Gũkĩra warie. Kabuti kau gakũgĩra nginya Nairobi. Rĩu wathiĩ kwĩ mũhunjia kũhoera, akona, nĩkĩ kĩu weranĩire haha ti ngoma rĩu. Aca. Mũrimũ ũyũ wĩnaguo ti ngoma. He kĩndũ weranĩire. Amba ũthiĩ ũtware. Coke rĩu ũke ngũhoere. Ũcoke ũke ngũhoere. Ta imagine nĩ Ngai angĩkorwo mũciari nĩ ekũrandũra ũguo na atũre rĩngĩ iguaga ngoro atĩ nĩ wanjĩrĩire ngirathi ta ĩno. Tondũ ciugo icio rĩrĩa wacigwetire ciatigirwo rĩera-inĩ. Ciatigirwo rĩera-inĩ na caitani no acihũthĩre ta ngo. Na ndũngĩhoya atĩ ũndũ ũcio weherio. Aca, wagweta wagweta bũrũri-inĩ wagweta. Ũgũtũra hĩndĩ ciothe ũndũ ũcio ũkwĩraga na nĩ marĩ nĩ waririkana na ire kĩna tondũ niĩ ndarikana nderanĩire nderama kanitha-inĩ witũ wa gĩcagi na nĩ ngũtwara. Ndũrĩ watwara. Niĩ ndatwara na nĩ ngũcitwara, tondũ ũndũ ũcio ũgũtũra wĩkaga atĩa, ũkũrũithagia. Nayo nĩ njĩra ĩngĩtũma maũndũ maku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku mage kũgacĩra. Mwĩroreri, nĩ kĩĩ we weranĩire ũgĩcoka ũkĩriganĩrwo? Nĩ kĩĩ weranĩire? Nĩ kĩĩ weranĩire Ngai? Toko kĩu kĩrakũrĩa thaa ici, nĩ kĩu weranĩire? Nĩ kĩu weranĩire, nĩ kĩu weranĩire Ngai, no kiuga atĩ Mwathani ũngĩkahe kĩhiko nĩ ngarehe kĩna, ũkĩaga gũcoka ũkĩaga gũcoka gũtwara kĩndũ kĩu, no gĩtũre gĩkĩrĩa gĩkũrĩaga na kĩrehaga ũthata thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ ũgũthomera Thama 23 23. Thama 23 23. Nĩ gũkorwo mũraika wakwa Nĩ gũkorwo mũraika wakwa nĩ egũkũgĩa mbere, nĩ egũkũgĩa mbere, agũkinyie mabũrũri ma Amori na Ahiti na Aperizi na Akanani na Ahivi o na Ajebusi, na nĩngamanina. Ndũkanainamĩrĩre ngai ciao ũcihooe kana ũcitungatĩre, kana wĩke ũndũ o na ũmwe cia kũhooywo ũciunange, kana wĩke ũndũ o na ũmwe, sorry. Ndũkanainamĩrĩre ngai ciao ũcihooe kana ũcitungatĩre, kana wĩke ũndũ o na ũmwe ũkoniĩ ngai icio. No rĩrĩ, nĩũgacing'aũranagia biũ, nacio itugĩ ciao cia kũhooywo ũciunange tũcunjĩ. Ũyũ nĩ Ngai ũrera. Aisiraeli ũguo, rĩrĩa ngamũtongoria rĩ na ndĩmũtware bũrũri wanyu wa kĩĩranĩro rĩ, kĩrĩa ngamba kũmũhe rĩ nĩ mũraika wanyu, nĩ mũraika nĩ akamũthiĩ mbere yanyu. Na hĩndĩ ciothe barũthi thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ na njĩra cia Ngai rĩ, kĩrĩa Ngai atũheaga rĩ nĩ mũraika wake. Tũtikoragwo tũrĩ ika. Ngai nĩ atũheaga mũraika nĩgetha agathiĩ mbere itũ, agathiĩ mwenyewe atũharĩrĩirie njĩra-inĩ citũ, na akaiga atĩ rĩrĩa ũgakinya bũrũri-inĩ ũcio rĩ, nĩ ũgakora andũ aya metagwo Amori na ngai ciao. Akaiga atĩ ndũkanacinamĩrĩre kana ũcithathaiye. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũiguaga kũhwererekera, ũkaigua gũtirĩ ũndũ ũrenda, mahĩndĩ mena ruo, mwĩrĩ nĩ wagire hinya. Ndũkamake rĩu amu twĩna kĩhonia, twĩna instant coffee. Kahũa gaka ka instant coffee gathondekaga mahĩndĩ, kuongerera mwĩrĩ hinya, kũnina kũnogerera, gũthambia thakame na nĩho kweheria toxins, oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra ngothi yaku nĩ nyoroku o wega, na ndũkariganĩrwo nginya gũkũhe toro mwega. Gũthondeka kahũa gaka ka instant coffee, oya maĩ maku me matherũku, ĩkĩra thĩinĩ wa gĩkombe, ĩkĩra kahũa gaku na gacukari kanini tu. Na ndũkariganĩrwo no wĩkĩre thĩinĩ wa iria kana cai wa iria na ũnyue kahũa gaka gaku nĩguo mwĩrĩ waku ũnogoke wega. Ũngĩenda kahũa gaka gagũkinyĩre, tũhũrĩre thimũ 0722687519 nĩguo kahũa gaka ũkorwo ũkĩreherwo o handũ hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Instant coffee nĩ kahũa gaku ĩ. Koguo rĩ, na nĩ ndaigire haha, hĩndĩ ciothe rĩ, Ngai nĩ ekagĩra mũhaka. Ti maũndũ mothe barũthi twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Amera rĩu rĩ, nĩ mũkamomora magongona mao, ndũkanathathaiye ngai ciao. Kĩrĩa ũgeka rĩ, nĩ ũkamomora magongona mao na ũmaharaganie. Na ũkoraga thĩinĩ wa famĩlĩ-inĩ citũ rĩ, barũthi rĩ, kwĩ magongona tũrabatara kũmomora. Magongona manakorwo kuo, magongona ma mĩrimũ, tũtiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere namo, twagĩrĩirwo nĩ kũmang'aũrania. Magongona marĩa twaragia ma gũthĩnja mbũri, magongona macio twaragia ma gũita thakame, na tondũ ithuĩ twĩ bũrũri-inĩ wa kĩĩranĩro rĩ, tũtiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere na kũmathathaiya, tũtiagĩrĩirwo na mbere na gũthiĩ na kũrongoria ngai icio itateithirie aciari aitũ. Kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, nĩ kũmomorania magongona marĩa. Kwĩ magongona ma mĩrimũ rĩngĩ mathamakaga gwitũ, kwĩ magongona ma thĩna barũthi, kwĩ magongona ma kwaga kũrũmia ihiko, kwĩ magongona ma mathirĩ. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka rĩ, nĩ kũmamomorania. Tathiĩ hau mbere, tathomera hau mbere, tathiĩ na mbere barũthi hanini. Na mbere tukaga atĩrĩrĩ, Jehova Ngai wanyu nowe Jehova Ngai wanyu nowe inyuĩ mũgatungatĩra. Jehova Ngai wanyu rĩ, no inyuĩ mũrĩtungatagĩra. Nake nĩ akarathima irio cianyu. Nake nĩ akarathima irio cianyu. Ona maĩ marĩa mũkanyuaga. Na maĩ marĩa mũkanyuaga. Nĩngamwehereria mĩrimũ yume thĩinĩ wanyu. Nĩngeheria mĩrimũ yume thĩinĩ wanyu. Bũrũri waku rĩ, gũtikoneka nda o na ĩmwe ĩk okay, hau nĩ kĩenda nda. Ĩyo nĩ 25. Bũrũri waku rĩ, Bũrũri waku rĩ, gũtikoneka nda o na ĩmwe ĩkũhuna kana ĩgũthata. O namo matukũ marĩa wee wathĩrĩirwo gũtũũra muoyo rĩ, nĩngamaingĩhia, nĩngamahingia. Ũyũ nĩ Ngai ũrera Isiraeli ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ ũkanjathĩkĩra na ũndungatĩre rĩ, maya nĩmo maũndũ marĩa matakoneka thĩinĩ waku. Gũtikoneka nda ona ĩmwe ĩkũhuna. Na no nginya wambe ũmenye rĩrĩa twaga gũtungatĩra Ngai rĩ, na twaga kũng'aũrania magongona marĩa barũthi rĩ, mathamakaga gwitũ rĩ, vice versa, maya maũndũ rĩ, twathiĩ na Ngai ingĩ twagũtungatĩra Ngai ici rĩ, maya maũndũ rĩ, nĩmo mekũhanĩka thĩinĩ witũ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũgĩa na ũthata thĩinĩ wa family, ũkĩgeria biacara ciothe, ũkĩgeria ũndũ wothe wa gwĩka na moko maku, no nĩ kĩrumi kĩa Ngai kĩragirĩrĩria ũthereme, nĩ tondũ kĩrĩ nĩ watungatĩire Ngai ici barũthi. Na nĩ ngwenda kwaria na family cianaruta magongona ma mbũri, cianathathaiya Ngai ici. Kĩrĩa kĩmanagĩrĩria ho rĩ, nĩ thata, nĩ ũthata, kĩrĩa kĩmarũmagĩrĩra. Wa kerĩ nĩ kwaga ũraihu wa matukũ, premature death. Tondũ nĩ vice versa. Wathĩkĩra Ngai nĩ kũrĩ na irathimo ici. Bũrũri waku ndũkaga irio na ndũkaga maĩ. Na gũtikoneka mũtumia ũgũthata. Aingĩhie matukũ. Na nĩ ũkaingĩhia matukũ maku. Koguo rĩrĩa tweka mũgarũ na Ngai rĩ, kĩrumi kĩa Ngai nĩkĩo kĩaragia thĩinĩ witũ. Ũgakora maũndũ maya rĩ, nĩmo marahanĩka gwitũ. We ndũkũnyia nĩ andũ igana barũthi ũmũthĩ ũguo mena roho ũyũ wa ũthata. Nĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩ, nĩ maregire gũtĩa Ngai, nĩ maregire gũthathũria igongona iria ciakĩtwo gwa aciari aitũ. Kĩrĩa mathiaga na mbere nĩ gũcithathaiya ngai ici cia mĩtĩ-inĩ, ngai ici cia irĩma-inĩ. Ũgakora kĩrĩa kĩratũrĩa rĩ, kĩrĩa kĩrarehe ũthata rĩ, nĩ tondũ nĩ twaregire kũmomora magongona maya na tũkĩaga gwathĩkĩra Ngai. Ũgakora tũkuaga na mĩaka 20, kũrakuo na mĩaka 30 nĩ tondũ wa kĩrumi gĩkĩ kĩa Ngai. Barũthi no nginya twĩtĩkĩre magongona mothe marĩa manarie mũgarũ, marĩa manambarario nĩ aciari aitũ matoĩ, tondũ andũ aingĩ 20% a guka witũ na cũcũ witũ manathiĩ kwago matiarĩ andũ ega barũthi. Na metĩkĩtie ũguo no warutaga wĩra. Na metĩkĩtie ũguo warutaga wĩra. O kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya wakĩo, na nĩngwenda kuga ũguo, either kana kĩ mwena wa Ngai kana kĩ mwena wa ngoma, nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Nĩkĩo he tũnyũmba ũtangĩetĩkĩririo kũingĩra. Ĩni. Tondũ acio tene. Ona he kĩrĩ kana kangĩ ndahoyagĩra gathire kanyũmba kangĩ gagĩkunũra, gakĩkora nyoka ĩikĩtio nyũngũ, kamĩona ũguo mũtumia ũcio akĩmwĩra nĩ ndamenya wathiĩ kuga kĩrĩa wona, gakĩũra maitho. Gacokire gũkua ge gĩtumumu. Nĩgetha gatigathiĩ kuga kĩrĩa kona. Ĩ barũthi, ona niĩ ngĩthiĩte kũhoera mũtumia handũ hangĩ, mũtumia ũcio agwĩte nja kũgũrũ gũkauma black, gũgatani, gũgatuĩka black. Ndathiĩ kũmũhoera kũingĩra kũu gĩti-inĩ rĩ, ngĩthiĩ kuma rĩ, ndateithirio nĩ kanyoni. Kanyoni. Ĩĩ. Ndakorire nyoka kagĩti-inĩ gakumĩra mũrango-inĩ rĩ, hana gaka gakonji rĩ, rĩu nayo nyoka yũkĩte ĩgaikia kamũtwe kayo haha gakonji-inĩ, nĩgetha ngĩthiĩ kũhingũra rĩ, ĩnũme guoko. Nako kanyoni karoka hau. Atĩrĩrĩ, rĩu no nginya ndwenjĩkĩra guoya na nĩguo tũikagie guoko ũtekũrora. No thiĩ ũnyite. Ĩĩ nĩguo. Na ngwĩciria mũtumia ũcio nĩ arathiĩ ndorera. Kanyoni kareka ũru ndamĩona mũtwe. Arabu niĩ ndirĩ ndona njoka ĩkũhamba cuma-inĩ. Ici nyũmba barũthi cihũire ũhoro. Na nĩguo twĩhũthĩra gũikia guoko ũhingũre konji. Rĩu mũndũ arĩambaga kũgũtha ndũkae gũkĩnyita. Ĩĩ ndamĩkorire hau. Ĩikarĩte ũguo kanyoni nĩko ndambia ngiuma rĩu ndatiga mũtumia ũyũ nyũmba. Kambia kũgamba chiri chiri chiri. Kagamba karĩ kĩ? Ngũthiĩ kũrora, ũĩ, nyamũ ĩrĩa ĩ haha. Ngĩmwĩta ngĩmũria, mumagĩra kũ? Nyina wa Ngaria mumagĩra. Mumagĩra kũ? Oka akĩhũrĩra mũndũ ũcio na arĩ mũithĩramu. Amũhũrĩra rĩ, nyoka ĩrĩa ndonire yahamba sinki-inĩ, ĩgĩcoka sinki-inĩ, ĩgĩkũnja ũrĩa mũnyongoro wĩkũnjaga, ĩgĩcoka ĩkĩrekia, ĩkĩingĩra irima. Ũrĩa mũkonjero wĩ, wĩ, mũko, mũnyongoro wĩkũnjaga. Gacoka. Ngĩmwĩra mũtumia thiĩ thibitarĩ rĩu ũthimwo kũgũrũ kũu. Gwatuĩkĩte nĩ gũkũrengwo. Nginya ũmũthĩ mũtumia ũcio na kũgũrũ gwake. Tũtũ tũnyũmba barũthi tũihũrĩte ũhoro. Ngai angĩkũhe maitho ma na thĩinĩ, tũnyũmba tũngĩ twanambarario Ngai ta icio. Ta imagine ta coka ũnjĩre ũciarĩtwo kũndũ kũu na wakũra family ya maũndũ ta macio. Barũthi maroho macio megũkũhinyĩrĩria wende kana ndwende, ũkĩmakũria na wĩ thĩinĩ wamo. Ndakwĩra. Nĩ magongona maigana, andũ igana manambararia magongona ma mũthemba ta ũcio. Ũgakora thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao marageria gwĩka atĩa? Wageria gwĩka ũndũ wothe ũkona gũtirĩ ũndũ waku ũragacĩra, tondũ kĩrĩa Ngai arekereirie nĩ ũthata thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Kũramaka, ndũtige kũmaka. Maũndũ nĩ maingĩ barũthi. And until today tũnyũmba tũu tũrĩ o kuo. Na nginya ũmũthĩ ũguo tũnyũmba tũu tũrĩ o Na kuo. ndũngĩkaingĩra. Na gatingatagwo. Arabu wahota gũkora Na waingĩra kĩrĩa wona nĩ ithũkire. Angĩkorwo ndũrĩ na hinya wa kũrũa mbara wega, waria kĩũndũ kĩrĩa ũgũcemania nakĩo. Tua gũtirĩ kĩndũ wona. Ũtue gũtirĩ ndokero. He kĩndũ wona. Nĩ andũ aigana makoragwo na nyoka maheaga ũcũrũ. Anyway, okorwo he kĩndũ Ngai aheire barũthi, niĩ no hote kũ discern. Kũndũ kwĩna maũndũ ma mũthemba ũcio nĩ inungaga njini. Nĩ inungaga andũ arĩa maiguaga mĩnungo, na nĩkĩo wonaga andũ acio macirĩithagia maita maingĩ mamundagia, mahũraga maraci kana magekĩra wood, nĩgetha angĩkorwo nĩ ũhotaga kũ discern ndũkaigue mũnungo wa Ũconfuse. Ũconfuse, no nĩ inungaga ũrĩa kwenye barothi. Nĩ famĩlĩ cigana iratwĩrorera kwao kwĩna tũnyũmba twa mũthemba ta ũcio, marigagwo nĩ kĩ mekire mĩtũrĩre-inĩ yao? Githĩ nĩ kĩrumi kĩa Ngai kĩarekereirio thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩ tondũ nĩ gwathathairio Ngai ingĩ? Okorwo he kĩndũ, barothi, Ngai ĩkoragwo nakĩo nĩ wũiru. Hĩndĩ ĩrĩa ona mũndũ arathathaiya Ngai ingĩ, ariganĩirwo nĩ ũrĩa wamũmbire. Imagine, ta imagine, barothi, nĩ ruo rũhana atĩa ũkĩona ciana ciaku itiragũtambũra? Nĩ ruo rũhana atĩa ũkarera ciana, ũgacithomithia, na iragwĩta rĩtwa rĩaku, igwĩtage Kamande, igwĩtage Kũng'ũ, itirakũhe gĩtĩo kĩrĩa ũgwĩka? Nĩkĩ ũgwĩka? Nĩ kĩrumi ona ũtekũgweta. Ruo rũu rwĩ thĩinĩ, ruo rũu rwĩkoragwo ngoro-inĩ yaku. Ũguo nĩguo Ngai aiguaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, barothi. Ũguo nĩguo Ngai aiguaga, barothi. Kamũira ndagĩka citũ ithire, thomera tu Isaia 8, nĩ tũrathiĩ na mbere na topic ĩno ya irumi, ona tũtirĩ no nĩ mũthingi tũraiga, ona tũtingĩrĩte. Isaia 8 tu kwa haraka. We aya. Tũtirĩ tũraimbĩrĩria topic ĩno. Ningĩ Jehova akĩnjĩra, Isaia 8 mũhari wa Ambĩrĩria hau ĩmwe kana ambĩrĩria igĩrĩ, getha tũhiũhe nĩ ũndũ wa mathaa. Haya. Ningĩ Jehova akĩnjĩra atĩrĩrĩ, wĩyoere kĩbaũ kĩnene, wandĩke igũrũ rĩakĩo na mwandĩkĩre ũrĩa ũhũthĩire kwandĩkwo nĩ andũ, wandĩke ũũ. Hey, okay. Maheri Salari Hasibashu. Maheri Sharari Hashibazu. Na niĩ ngĩkĩyoera aira ehokeku a kuona ũhoro ũcio, nao nĩ ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai na Zekaria wa Jeberekia. Thutha wa ũguo niĩ mũnabii ngĩkĩonana na mũtumia wakwa, nake akĩgĩa ihu, agĩciara kahĩĩ. Ningĩ Jehova akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ta gatue Maheri-Shalali Hashibazu, nĩ gũkorũo o mbere kaana kau gatanamenya gwĩtana koige baba-ĩ, kana maitũ-ĩ, ũtonga wa Dameski o na indo iria ihatĩtwo Samaria nĩ igakorũo ithiĩtwo nacio ikaigwo mbere ya mũthamaki wa Ashuri. Ũyũ nĩ Ngai ũrarĩria Isaia, akamũra wa Isaia teka ũguo, toya kĩrũbaũ kĩnene rĩ, wandĩke rĩtwa, ũcoke wandĩke Maheri Salari Hasi Bashu. Ũcoke wandĩka rĩ, kana kau rĩ gatanakinya gũtambatamba, gatanakinya gwĩtana baba rĩ, hingo ĩyo ũtonga wothe rĩ wa Dameski rĩ nĩ ũgakorwo ũtahĩtwo. Na hingo Isaya rĩ nĩerwo andĩke aira, arũgamie aira akonania ũrĩa Ngai ageka. Na Biblia iga hingo ĩyo rĩ, Zakaria ũrĩa Isaya rĩ agĩthiĩ akĩonana na mũtumia wake na akĩgĩa kana, akĩandĩka rĩtwa rĩrĩa Maheri Salari Hazib Bashu. Na barothi, nĩgetha Ngai eke ũndũ rĩ, nĩ akoragwo atũharĩrĩirie mbere, nĩgetha Ngai kũhanĩke ũndũ waku thĩinĩ waku rĩ, thĩinĩ wa famĩlĩ rĩ, nĩ akoragwo aharĩrĩirie mũndũ mbere na akamuonia atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ magekĩka thĩinĩ wa famĩlĩ ĩno. Na ndĩraria na andũ maharĩirio nĩ Ngai thĩinĩ wa famĩlĩ ciao. Ndĩraria na Maherisari Hazibash, andũ arĩa maciarĩtwo thĩinĩ wa famĩlĩ yao nĩgetha monanie ũrĩa Ngai ageka thĩinĩ wa famĩlĩ-inĩ ciao, tondũ Ngai ndekaga maũndũ o ũguo. Ngai nĩ wa mũbango, barũthi. Ngai agĩka ũndũ nĩ akoragwo awanĩtie andũ nake gũkorwo na ira akuonania ũrĩa Ngai ageka. Nĩkĩ tũkorwo twĩ hau? Nĩ kĩrumi gĩa kwanyu kĩrakũrĩa, nĩ kĩrumi kĩa Ngai. Tũtikinyĩte irumi icio ingĩ. Nĩ foundation tũraiga, na Ngai nĩ akũhanĩte na agakuonia ũtonga wanyu nĩ ũgatahwo, na nĩ gũkira ũkirĩte ũguo. Arahũka rĩu, aria mĩthingi ĩyo ya kwanyu, ambĩrĩrie kũmĩng'aũrania. Maũndũ macio matũraga magiaga bamĩrĩ yanyu. Tiga kũreka bamĩrĩ yanyu ĩthire, na Ngai agũtũmire ũciarwo kuo na ũgĩe kuo na gĩtũmi, na gĩtũmi kĩu nĩ kũmomora na gũthũkangia magongona macio maragia kwanyu. Na kwĩna ira Roho Mũtheru wa Ngai nĩ mũira ĩ hau, nĩ agwĩkĩra hinya. Ngai ndaheanaga andũ ũguo, na tuona Aisiraeli matongorio nĩ mũraika. Mũraika wa Ngai nĩ agũthiĩte mbere nĩgetha wĩke maũndũ macio Ngai abangĩte wĩke. Mũndũ aciaragwo na gĩtũmi gĩake, barũthi. We waciarirwo nĩgetha ũgoka haha tũkarĩria mũndũ ta ũcio ũratwĩrorera, tũgacenjia mũtũrĩre wake, tũkahota kũmũhonokia kumanagia na kĩrumi kĩu kĩa Ngai gĩtũraga kĩmũhinyĩrĩirie. Nĩ andũ igana marigwo gwĩka atĩa, nĩ andũ igana makinyĩte mũico, no matirĩ mamenya kĩrĩa kĩramarĩa nĩ kĩrumi kĩa Ngai. Barũthi, ũndũ wothe ũreka, wĩ mwega kana wĩ mũru, nĩ mũthingi ũraiga ũrĩa ciana ciaku igatũra iũĩrĩire. Ũrĩa ũreka ũmũthĩ nĩ mũthingi ũrĩa ũraiga haha, nĩ ũrĩa ciana ciaku igaikara rũciũ. Mũthingi ũcio ũigĩte wa njohi nĩ kũronania ũguo nĩguo ciana ciaku na kĩrĩa ũrahanda kwanyu nĩ njohi. Na gũtokoneka mũndũ aregana na mĩthingi ĩyo, ũgũtũra ciana ciaku cigũtũra ciĩ ngombo ya njohi, nĩ tondũ we nĩwe warehire mĩthingi ĩyo. Ndĩkie na haha. He mũndũ wanjĩrire ngamũrutĩre njini tondũ nĩgiĩte ciana ciake irakoma nayo ũtukũ. Ngĩmũria nĩ warehire, akĩnjĩra nĩ niĩ. Ngĩmũria wagũrire atĩa, akĩnjĩra agũrire 300,000. Njini? Njini. Na hau niho ndamenyeire atĩ mũndũ agũraga njini. Caitani nĩ mwara mũno. Ũgũraga njini ya ũheagwo, wagũra njini ũheagwo cigĩrĩ, ya njamba na ya mwera. Ciria ciathiĩ ciaciara ũgacokia. Aija. Rĩu ici ndũkahota gũcingata tondũ ciciarĩirwo kũu. Ũheagwo mbegũ, waciarithania ũgacokia. Maciaro ta njĩra family ta ĩyo ĩna majini na ndũĩ nĩ mũthingi ũcio kũigirwo, ũgũtũra ũgiĩkaga, mũgũtũra mũitagwo ũtukũ. Mũgũtũra mwĩkagwo maũndũ moru ũtukũ, no nĩ mũthingi ũrĩa waigirwo nĩ ciana cianyu na matiũĩ. Nĩ andũ aigana makuaga na matire ciana ciao ũũ atĩ gũkũ nĩ twarehete mĩthingi ya majini. Ũgatũra ũgiĩkaga, na rĩngĩ kwanyu thĩna waumire kwanyu nĩ foundation cia kwanyu, nĩ maroho marĩa mahingũrĩirwo mũrango makĩingĩra. We. Nĩ ũhoro mũritũ. Ngai atũteithie mũno, barũthi. Nĩ tũrĩ na wĩra wa kũruta, nĩ tũrĩ na wĩra, barũthi, wa kũruta. Tũtiĩtĩtwo tũkome, twĩtĩtwo nĩgetha tũrũe mbara cia gwitũ. No ũtarĩ wacitoria, barũthi, mũtũrĩre waku ũgũtũra wĩ ngombo ũtarĩ watoria mĩthingio na kũmĩmomora mĩthingio ya kwanyu. Koguo cirũe nginya ũtorie. Ũrũe nginya ũtorie, na ndũngĩtorio tondũ mũraika wa Ngai e mbere yaku, nĩ aragũtongoria gũthiĩ kũmomora magongona macio. Noguo nĩguo Gideon ekire, amomorire magongona mothe maithe nginya akĩheo rĩtwa gĩtwo Jerubabali, mũmomori wa magongona ma ngai ng'eni. Ũguo nĩguo tũrabatara gwĩka magongona macio ma mbũri, magongona macio ma mbũri icio cia horohio, magongona macio. Ta mũndũ ũranjĩrire, barũthi, atĩ wĩra ũrĩa araruta, atĩ aranjĩra rĩu ona nĩ aramenyire ũhoro wa ma, tondũ ararutaga wĩra wa gũkorogera tũburi na agaka kanyũmba ka 300,000, na arathiĩ gwaka tũburi-inĩ twene nginya twa mũndũ atoĩ atĩ nĩ twa mũrata wake. Rĩu njoka ũnjĩre atĩ atĩ no ũndũire wathiĩ gwaka kaburi nyũmba atĩ ũhũthagĩre 300,000 na gwaku ndwakĩte. Anyway. Wake kaburi atĩ ũkairigĩre. Mũthingi ũcio ũraiga rĩ, ndũkona ta ũgakua rũciũ, ciana ciaku ihinyĩrio nĩ maroho ma kaburi-inĩ itũraga irotega na andũ makuire. Ngai atũteithie. Nĩguo. Haya, ndĩrona mathaa maitũ ta mathira na nĩ ngũkĩenda ũhoe nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Tũkĩroraga irumi. Nĩguo. Ciĩ part ya mĩrango ĩrĩa mũndũ ahingũraga thĩinĩ wa mũtũrĩre. No foundation twaiga tũtingĩrĩte. Ĩĩ, tũhoe. Ngai, tũhoe. Mwathani, nĩ tũgũgũtĩĩa mũno, nĩ tũkwenda kwambararia rĩtwa rĩaku itheru. Ngai, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa pulpit ĩno ya Barũthi wa Thayũ TV. Nĩ thengiũ, Mũthamaki, ona nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai wĩkĩte thĩinĩ wa pulpit ĩno. Mwathani, ndaria ũtheremu waku. Reke kĩgongona gĩkĩ, Mũthamaki, gĩkĩ kĩa Barũthi wa Thayũ TV kĩhũthĩke ta kĩgongona gĩa kũmomora magongona marĩa mothe manambarario thĩinĩ wa famĩlĩ citũ. Mwathani, nĩ twamomora magongona mothe manauma andũ aku thutha, magongona maya ma thĩna, magongona maya ma moritũ, magongona maya, Mũthamaki, matũraga mahinyĩrĩirie andũ aku. Nĩ twamathũkangia na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩ twarie kĩgongona gĩaku kĩa mũtharaba, we Mwathani, gĩgũtũra kĩgitĩrĩte mĩtũrĩre itũ, gĩgũtũra, Mwathani, kĩgitĩrĩte ciana citũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ twang'aũranie magongona mothe, Mũthamaki, manambarario mũgarũ na mĩtũrĩre ya mũndũ wothe ũranjĩndorera. Magongona mothe ma mĩrimũ, magongona mothe ma magũrũ ma irumi, nĩ twamagomora rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩ twetagĩra kĩgongona gĩaku, Mwathani, nĩ gĩgũthiĩ na mbere na kwaria maũndũ mega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ na wa mũtumia ũrĩa waririe ũhoro wake, ũrĩa ũkoretwo, Mũthamaki, akĩgiĩka na mwana ũyũ, ũrĩa ũkoretwo, Mũthamaki, akĩgiĩka na mĩrimũ ya ngothi. Rĩu niĩ nani ta ndungata yaku na maguta marĩa ũnjitĩrĩirie, ndatha mĩrimũ ĩno o ta ũrĩa waririe atĩ, Mũthamaki, nĩ ũkũmĩeheria. Nĩ ndamĩetha kũma kwayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuĩ maroho mũnyitĩte mwana ũyũ, nĩ ndamwatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, rekiei mwana ũyũ, mũrekiei na mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ tũingata mĩrimũ ĩno ya ngothi, nĩ tũingata mĩrimũ ĩno rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Macakaya ma mũtumia ũyũ na famĩlĩ ĩno, Mũthamaki, nĩ twamakinyia mũthia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twaririkana na mũndũ ũyũ Ngai waririe ũhoro wake, ũyũ wambĩrĩirie kambuni ya maĩ na ĩgĩkĩhũthĩra mbeca ciake na gũkinya hau, Mũthamaki, kambuni ĩno ĩgũkuama. Rĩu, Mwathani, tondũ nĩ waririe ũhoro wake na we waragia kĩambĩrĩria ũnyitĩte mũico, Mwathani, nĩ twohora kambuni ĩno na nĩ twamĩtangathĩra rĩu gũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩĩa, Ngai, nĩ tondũ wa mũndũ wothe wĩ Barũthi-inĩ wa Thayũ TV, mo aruti othe a wĩra wake. Rĩngĩ, Mũthamaki, maumĩtwo thutha nĩ maroho maya na irumi ici, nĩ twamatigithũkanie namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na twaria we Kristo nĩ ũkũmagitĩra na nĩ ũkũmakũra kuma na kũrĩ maũndũ marĩa maramagia. O rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Oh, kwĩ mũndũ ũngĩenda hihi kwaranĩria nawe mũno makĩria, ũngĩbatara mahoya na ona kũheo mwerekera, direction ya ũrĩa gwĩka ĩkorwo nĩ akorete family-inĩ na maũndũ ta macio, maybe no tũhe namba ya thimũ? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Mĩcokere rĩngĩ. 0727 397 608. Okay, mũndũ ũngĩenda gũka kũrĩa kanitha-inĩ, nĩ gũkoragwo na deliverance, na hihi Sunday maybe no mũhe directions? Ĩ, ũngĩenda gũtũcerera kanitha-inĩ gwitũ wĩna ibata rĩa mahoya kana o njĩra ĩngĩ ũngĩenda twaranĩrie, no ũnyone mũthenya wa Thursday. Twĩ haha ha maĩ borithi-inĩ ya kwa Maji Police Post. Ũkĩgame na gacĩra kau, ũthiĩ thibitarĩ ĩtagwo Mikurinzi Maternity. Mwena waku wa left nĩ ũgũkora thibitarĩ ya Mikurinzi Maternity opposite. Ũikũrũke na gacĩra kau, twĩ hau. Nĩ ũkuona kĩbaũ gitũ na mbica yakwa ĩ hau, gĩtagwo Christian Church International, CCI. All right. Umoja Thiri. Good, so thank you so much. Tũgũkinya hau na Pastor Mwaura, na thank you nĩ ũndũ wa gũka gũtũnora na gũtũhe ũgĩ ũrĩa tũbataire, nĩ tondũ haha noho tũngĩhota kũmeria maũndũ ta maya. Nĩguo. Nĩ njũĩ gwĩ kũngĩ matangĩrwo, no ithuĩ no nginya tũmere. Ngũrĩkĩrĩria na gũkũririkania ũingĩre harĩa ha join nĩgetha ũtuĩke mũmemba witũ. No ũthiĩ kwa lifetime member, Barũthi TV partner kana Barũthi TV diehard. Cagũra mũmemba ũrĩa ũkwenda we, na nĩgetha tuge tu gũtuĩka subscriber kana fan witũ, ĩndĩ still ũtuĩke mũmemba witũ. Na ũhoro ũcio nĩ mwega. Ũthiĩ hau he subscribe, wambe make sure nĩ wa subscribe, ũcoke ũthiĩ hau he join. Hau nĩho ũgũtuĩkĩra mũmemba. Wa click join, ũrũmĩrĩre mũtaratara ũcio ũngĩ. Nĩ ngũkũririkanĩtie ciĩgiĩ Sinai Gardens Konza, na ndakwĩra wega ĩrĩ ndagĩka 35 kuma kĩharo kĩnene kĩa JKIA, ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, and of course ithaa rĩmwe, actually less than one hour kuma Nairobi town, tondũ ĩrĩnjagĩra between 45 minutes to one. Hour depending na speed yaku. Na Sinai Gardens Konza ĩrigainie na Pinnacle Gardens Konza ĩrĩa tũrendetie previously. Na toro ũguo tu, ĩno nĩ project ĩrĩ ndagĩka 2 kuma Konza International Techno City, a very big project ya thirikari ĩrĩa ĩrĩ ya ĩka 5,000 na ĩrĩa ũkuonio progress yayo as per January 2023, progress nene mũno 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 makĩria ũtangĩ imagine. Nyũmba no irambata, maũndũ no marathiĩ na mbere, barabara no irekĩrwo rami. Ndĩreciria rĩu ci around 90% phase 1 ciĩna rami, na nginya nĩ irekĩrwo matawa, CCTV na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Kwĩna water plant nĩ ndĩku gatagatĩ ka indo nyingĩ iria irathiĩ na mbere na gwakwo, command center, hena kĩndũ gĩgwĩtwo University ya Korean na indo ingĩ nyingĩ mũno ithiĩte na mbere. Nĩ wega wĩrorere mbica icio, nĩ igũgũteithĩrĩria kũhota ku understand Konza City ĩno nĩ ndũ. No ũmĩrore rĩu kũrĩa Facebook kũhetũkĩra Konza Technopolis, kũrĩa YouTube Konza Technopolis, nĩ ũkuona updates cia mĩcemanio mĩnene mũno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũndũ kũu. Koguo tũrendia 50 by 100 ciringi mirioni 1, na installment 1,050,000, deposit 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. We ũrarĩha cash, tũrakũhe ihinda rĩa mweri 1 gũkorwo ũgĩka guo. Ngwenda ũke inbox nĩgetha tũgũikĩrie mabu 0798 008 008, 0798 008 008, kana ya Mr Alfred niyo 0706 002338. Warie na Alfred. Sinai Gardens Konza nĩ gwetereire ũke wĩigithie kĩndũ kĩ mita 800 kuma Mombasa Road, na kĩndũ kĩ nja wa city, kĩ ndagĩka 2 kuma harĩa city ĩrĩ. You will never go wrong na kũigithia kĩndũ gĩothe kĩ hakuhĩ na Konza International Techno City. God bless you nĩ gũtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria. Kahũa to karĩa ĩnĩ karetwo k2uafrica.com, karendio ciringi 2,500. Nĩ kega mũno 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 makĩria. Rĩrĩa waigua ũnogereire, karagũcanjamũra, na toro ũguo gakuongerera mwĩrĩ hinya. Na to kuongerera mwĩrĩ hinya, nĩ nginya gũtige ngothi yaku nĩ yororoa, kweheria toxins gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ. Kahũa gaka no ũkone tondũ nĩ ũrareherwo nginya mũrango-inĩ wa gwaku. Ũkũhũra namba ĩno nĩgetha ũhote kũreherwo kahũa gaka: 0722 6875 19, 0722 6875 19, nigetha ũkorwo ũkĩonda kahũa gaka karendio 2,500, kena sachets 20. No ũgũrĩre nginya mũndũ mũkũrũ, nĩ karamũteithia mũno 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 makĩria. Na toro ũguo tu, nginya nĩ karathambia thakame, kena maũndũ maingĩ mũno mũno kangĩgũteithia. Na rĩu koguo nĩ wega kwĩyoera K2U Africa, kahawa kega mũno makĩria, gakũhũthĩra mahinda mothe. Thank you so much and God bless you.